¿Qué será? Máquina la muerte. Una chaqueta.
Ni wega amukira igeithi cia koro handu mwaro manyumba ino ya Mobi kuma Kirinyaga kiri Biroiro oro hamwe na mutamburuko wa irima cia Nyandarua. Mwiroreri na muthikiriria mwende wa ceceni ino ya Gikuyu TV ari o murori wa Mugikuyu gwikurikia kuigua guo ukamenya wega ati ni ciarikia kwihanda makengari ithi o haria tunyitanagira nawe thiini wa tabarira ya thugo cia boini o haha thutha-ini cia mugeka gitine-ini kia mugumo muri-ini wa itimu na ceceni tiingi ni Gikuyu TV. Na kuri uguo mwiroreri twambe tuigue rwimbo rumwe tu tugicokereria ngumenyithanie na ageni aria ndina muthenya wa umuthi. Ready na muthikiriria mwende niguya kanya gaka nigetha ngumenyithanie na ageni aria ndina muthenya wa umuthi na ningwihoka ni wagucia njungwa na murumbo nigetha tuhote gutwarana tweja nemoni cia itiri na thingira thiini wa moto matari momo. Na kuri uguo mwiroreri nitumanie ikinya mwaragano wa mbugu tumenye na tuhunge maingi. Awa wi thayu thai muno thathaia Ngai thayu Ngai njega thayu wa Ngai ni wega ndamugwata ugeni thiini wa ceceni ino ya Gikuyu TV ni kanya gaku kanyu o mundu eka kahinda gake ageithie mwiroreri na mwire maritwa make. Awa mwiroreri wi mwega ni gitago Harrison wa Ithaka wa Mbaraka na muhiriga ndi wa Maina na rika ndi wa Maina na muhiriga ndi Munjiro wa mbere ya Kamanjara na ndikiri muthuri wa Kiama na ni nyendete Kiama ndi Mugikuyu Mukristiano. Ni wega awa murwa baba gukwenda gwita itiema kana gwita muruna kana gwita githumba itiema ni rega geithia mwiroreri ukire mwega mwiroreri wa Gikuyu TV amaritwa makwa njitagwo Njoroge wa Mwihaki mena Githogori ndi mumbui bare yathi rika ni Mwangi. Ni wega wete waita Njoroge wa Githogori mena Mwihaki Githogori ni wega ni uritwira Thogori reke. Reverend Mutugatiri ni kanya gaku geithie mwiroreri. We mwega mwiroreri ni ngucokia ngatho kwi Ngai ni guka Gikuyu TV njitagwo Kamau wa Thairo ndugataga itura ria Muthiga Kikuyu sub county thiini wa parish ya Kihumo PCA Kihumo parish. Asante. Thank you muno. Acio nio ageni aria nyitite ugeni thiini wa ceceni ino ya Gikuyu TV mwiroreri na muthikiriria mwende ndereti ni Uduire oria ukenda kumwita kanitha uhonokio kana dini ni tuguthathaura tondu wona mbica iria twinayo atiriri awa tukiambiriria tabarira ino gwiciria ni muiguagite oguo tuhana hena kaundu karathie na mbere kegi kanitha na Uduire riu tagiria gututhathaurira awa bata wa buriri niki thiini wa Uduire wa Mugikuyu. Gwiciria ona ti kanitha ni mundu ugite ndui kanitha ni nyumba iria tucemanagie na ni mundu waririe agikearia uria agithurire Kiama na to mundu muhonoku uthuraga ni kuri ona matathiaga kanitha na no makihuraga Kiama no Kiama ni nyonaga tari kindu giokire na Ngai tondu mburi iria yarutirwo ya kiambiriria-ini yarutirwo ni Ibrahimu na heirwo na kirira githaka Mugikuyu nake Gikuyu nake erirwo ni Ngai athie githaka amurutira igongona na akiruta igongona tungicoka na kwi Kaini na Habiri. Kaini ari murimi nake Habiri ndakiri murithia wa mahiu riria marutire igongona riria retikanire riria retikirirwo ni Ngai riria Habiri nigetha orage muru wa nyina Kaini nigetha orage Habiri ni igongona ria Habiri riendakanire ni Ngai tondu ni ria ngoima ya ng'ondu ngoima njega iria
arutĩire Ngai hĩndĩ ĩrĩa na ithuĩ tũkũruta kĩama tũkaga tũrũmĩrĩire nĩ ndĩraiguire mũndũ ũmwe ũrendaga kuga kĩama atĩ gĩokire mwaka wa 2002 no ũguo tiguo kĩama gĩokire tareke gũtue harĩ hanini aba Bolire na nĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ tondũ ndaigua wambĩrĩria harĩa kuma Kaini na Habiri agoka ũguo watarĩria bata mũnene mũno rĩ nĩ ũrĩkũ ũyũ wa kũruta mbũri bata wa kũruta mbũri hĩndĩ tene hĩndĩ ya maguka maitũ na maguka maguka maitũ nĩ kwarutagwo mbũri ĩtagwo ya hako na mbũri ĩyo ya hako yarĩ ya mahoya ma kũhoera mwana wa kĩhĩĩ ũrĩa mũciare na yarĩ ya gũtarithia ihĩĩ iria iciarĩtwo thĩinĩ wa itũũra rĩu ĩyo nĩyo mbũri ĩrĩa ĩ bata mũno ya hako tondũ ĩ mahoya na nĩkĩo wonaga mũthuri eta athuri moke mahoere kĩhĩĩ kĩu gĩaciarwo atumia makoiga ngemi ithano ngemi ithano nĩ ndakwĩrire oro rĩngĩ ngemi ithano rũmwe nĩ ruo tonga rwa njamba rwa thamaki rwa nathii nĩguo mawĩtaga ũnathii wĩgũtaũraga maũndũ cigoka ngemi cigana ithano ngemi icio ithano nacio cia mũirĩtu nĩ 4 agatunywo rwa thamaki agatunywo rwa njamba tondũ atumia matiagĩthiaga ita na nĩkĩo wonaga athuri acio nĩ metikĩrĩtwo nĩ Ngai wega mahoya mao tondũ ũngĩmenya ithuĩ tũgĩciarwo gũtiarĩ kiriniki twaciaragĩrwo mũciĩ na gũtirĩ ndagĩtarĩ wokaga gũtuona mahoya marĩa twahoirwo nĩ athuri acio mwana ũyũ Ngai ndakanahutio nĩ gĩthũkũ mwana ũyũ ndakanacemanie na nyoke mũrũme mwana ũyũ akũra agatuĩka njamba na agatuĩka gĩtonga na nĩkĩo kuona ciana icio nĩ ciakũraga ona gũtiarĩ thibitarĩ ya Kenyatta mĩaka ĩyo nĩ mahoya mekaga atĩa ũguo Mũgĩkũyũ nĩ etigĩrĩte Ngai mũno Mũgĩkũyũ nĩ etigĩrĩte Ngai mũno na Ngai nĩ amũiguaga mahoya make tondũ Mũgĩkũyũ mũhoere wake hĩndĩ ĩrĩa tũkũruta kĩama mũthuri ũrĩa ũngĩkorwo atongoretie kĩama mbũri cia Ũgĩkũyũ ciathondekirwo nĩgetha Mũgĩkũyũ akuhanĩrĩrie anyitane nyitĩrĩra oro hau oro ũguo aba nĩgetha tũigue mwena naguo rĩu wa mũtungatĩri tondũ twĩna mũtungatĩri na handũ haha mwĩroreri na mũthikĩrĩria mwende nĩ ngwenda ũguũkĩrwo wega na kinyi atĩ ti mbara ĩho nĩ gwetha tũrageria gwetha kĩhonia nĩ kĩrĩkũ nĩ amu handũ haha hena ũteti handũ haha hena ũndũire na hena kanitha na nĩ mathanwa maya marakomorania turenda kwenjera tumenye atiriri mathanwa maya marakomorania niki mũtungatĩri Reverend karibu sana asante hari ũndũ ũcio mũtheuga rĩ hari ũndũ ũngĩongerera hihi rĩngĩ na rĩngĩ kĩrĩa kĩgĩkorwo gĩgĩtũma ngucanio ĩno ĩkorwo ĩgĩũka wa mbere nĩ tuge atĩ o hau anjĩrĩria atĩ kuma o tene nĩguo ona maũhoro marĩa mandĩkĩtwo na marĩa maheanagwo kĩrĩra nĩguo nĩ atĩ Ngai atũire eguũragĩria andũ kuma o tene ona nginya harĩa history ta ya for example ya mũhĩrĩga wa Gĩkũyũ nĩguo rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ harĩa rũtandĩkĩtwo kĩrĩra kĩrĩa kĩho nĩ kĩronania atĩ Ngai nĩ eguũragĩria andũ acio ona njĩra iria atũmagĩra na andũ maguũrĩrio nĩ Ngai ũguũrio ũrĩa mamũkĩra nĩgetha ndũmĩre kiugo ona korwo ti kĩo the most appropriate kĩagĩrĩire mũno ũndũ ũrĩa mangĩcokeria Ngai naguo no mamũrutĩire igongona gũtinia hanini hau kiugo kĩrĩa ũngĩhota kũhũthĩra rĩ nĩguo mwĩroreri ũrĩa wĩ harĩa aguũkĩrwo rĩ kĩhũthĩre ona okorwo nĩ gĩa Gĩthũngũ kĩhũthĩre nĩguo thengiũ nĩ kũhe wĩyathi ũcio so Ngai eguũrĩria mũndũ kĩndũ kĩrĩa angĩamũkĩirie ũguũrio ũcio kana gĩkĩonereria atĩ nĩ akenetio nĩ Ngai kana nĩ amũkĩrĩte ũguũrio ũcio na igongona arutaga na to rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ ndũrĩrĩ ciothe iria ciĩ thĩ so ũhoro wa kũruta igongona ti unique wĩ Gĩkũyũ tu nĩ kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe na nĩ agweta gũtue hanini ũguo ũrenda kuga atĩ to Gĩkũyũ tu kĩrutaga mbũri aca
onokoro to mburi ri o ruriri rwi mutugo wao niguo o ruriri rwi mutugo wao na niguo nduriri ciothe ciekaga ati tondu ni mamukira uguurio he uria monagia Ngai niguo ati ni maiguithikite ni uguurio ucio mageka giko gikuoneka undu tangible ni agweta uhoro wa for example Ibrahimu Ibrahimu ni arutagira Ngai igongona niguo kuonania ari wa mbere ni undu wa gukenia Ngai niguo na kuonania wathiki wake na nigetha magie ngwataniro na kariko na Ngai na nigetha riri mwiroreri uria wi hare utuiroreire agukirwo ri niwe weiraga arute kana kwirwo eragwo hathiaga atia hau taru for example Ibrahimu magongona maria mandikitwo kirikaniro-ini niguo maingi ni maria arerwo for example akerwo ni Ngai ni ndirenda tugia na kariko nawe tondu ni ndirenda gugutua ithe wa ruriri good Ibrahimu agakicokaniriria indo iria guthi mahio maria guthi kuruta igongona agathie niguo magongona maria maingi ona riria athiaga kuruta murio Isaac ni kwirwo eritwo ni Ngai magongona maria maingi Ibrahimu arutite ni kwirwo no thutha ucio turongerera mundu ta Daudi Daudi ni akiraga akauga nie ni ngwenda kurutira Ngai igongona ungithoma rugano he mukwa muthuri athire wetagwo Aruna nigetha akire agure mugunda ucio akire Ngai hekaru niwe weirire ati hinda ni ikinyite njakire Ngai hekaru so ha Ibrahimu magongona maingi ni maria eragwo no Daudi ni gukira uguo akauga akaigua Ngai ni bataire kumurutira igongona ni undu wa wega uria njikire na riu ri tugicoka hare thutha hanini ri kurikana riu wi kanitha-ini ri na reke njuge uguo tondu riu kanitha wa PCA ri niguo waugire athuri matiace guthie mburi-ini na nikio getumire njuri awatiriri ambe atuhe karugano ka bata wa mburi no kinya hakorwo ni muthuthuritie wega na mukamenya wega atiriri handu ha no kinya kohena mahitia hihi no ugerie gututhathaurira uria kuri ni ati kiama kiria kinene gia kanitha wa PCA na nikio gitagwo General Assembly ni kiagomanite April gomanaga rita rimwe miaka 3 niguo na ni kanitha wothe ugagituma arekio riu agituma ni kwakoretwo no thuthuria muingi mbere yo niguo gwikagwo uthuthuria mbere gwakinya hindi yo ni mugite na kindu gitagwo consensus iguru ria maundu maiganona niguo na kiama gikihingo ni kugiaga na marua maratumwo marua mithemba mingi ni gukoragwo ma bururi wothe na macio mekiragwo ngatheti-ini maria uhoro uyu wari metagwo message to the congregation ndumiriri gwi makanitha utana kinya hau message to the congregation gutinio unyitirirwo hau na ndukariganirwo nigetha tuigue na kenjoroge wa mbugwari athuria ni mareyaria ni twaigua mwena wa athuri na kiama na kanitha no igua haria twatigira we hari undu ungiongerera kuringana na ngucanio ino iho hau horo wa ngucanio ri ni horo murikarikiru ukubatara kwenjenjerwo na mbere ndaya ri uno githia na mbere ri tamba utuire hihi ringi na ringi kuringana no gwaigua ni wega kana we murutire wa mburi we ukuona tamba tuhe karugano kau hanini mande mawoni makwa kuringana na woni wakwa ri mutungatiri ni atwira uria Ngai eguragiria nduriri nyingi niguo na igongona ni riakoragwo riho riria muthemba either wa kuonia Ngai ni maiguithaniirie undu uria marikanire wi njira ya gucokia ngatho
niguo kana ĩnjĩra ya kũhoya ũrekeri aha kana ĩnjĩra ya kũmũkumia niguo koguo angĩkorwo nĩ Ngai weguragĩria ndũrĩrĩ rĩ we mwene rĩ nĩ ũndũ wa kũmenda niguo ũguo angĩkorwo mũndũ nĩ agũikara akĩririkanaga ũndũire wake ũrĩa Ngai amwĩguragĩria rĩ niguo niĩ ndirona hena mbara aha na ndirona hena ũru niguo o tiga atĩ nĩ wamũtunya rũa akenda gũtwĩra ũrĩa kĩgomano kĩu ũrĩa gwathire na mbere atirĩrĩ yambagwo maĩ nĩ ihĩnyene na ũngiumbĩka kagwaci ũguo rĩ tiga gũikara ũgĩgatũtagia kana nĩ kahiũ kĩa gũthata no gathate na nĩkĩo kwenda twambe tũigue rĩu nawe ũrĩa rĩu ũngĩcangĩra kana ũngĩaria ũndũ wĩgiĩ rĩu mbũri na mũrũgamo wa na mũrũgamo rĩu wa kanitha we ũngĩrora ũguo na maitho maku rĩ nĩ hahihi ũngĩona nĩ ũrona ta hena mahĩtia niĩ ũrĩa ingiuga rĩ kũrigwo nĩ kũru nĩ tondũ no gũkorwo kĩrĩra kĩrĩa kĩho gĩa kũrutanĩrwo mbũri iria irarutwo rĩ gĩtitonyetio matũ-inĩ ma aingĩ magataũkwo gĩtũmi gĩacio nĩ kĩ tondũ to mbũri kũruta tondũ ngererwo niĩ nĩ baba rĩ na baba anjiarire mũthuri mũkũrũ ngererwo rĩ nĩ ndaiguaga hingo ciothe tũngĩathire gũcera kũna kwĩna mbũri nĩ oragia ĩno nĩ ya gĩtũmi kĩrĩkũ yakua kĩ nĩndaigua pastor akiuga yakua kĩ ũguo atirĩrĩ tambo ũnyitĩrĩre oro ũguo Njoroge mwĩroreri na mũthikĩrĩria mwende wa ceceni ĩno ya Gĩkũyũ TV ici ndirona ta ikũhe ũmũthĩ na ndirona ta ikahĩa rũciũ tondũ no kinyagia twenjere na ndĩrona ndigi nĩ gũkũnwo irakũnwo wega na kũrĩa angĩ nao megĩthaka magĩetha ndigi cia mũcĩnjĩgĩrĩ nĩgetha kĩondo gĩkĩ kĩambwo mwĩroreri na mũthikĩrĩria mwende nyambe ndue irũtũ nguthũke thaga na ngunde kĩguũ njoke njokererie na tũgĩcokererie rĩ Reverend haha nĩ egũtwĩra mahĩtia meha ma mbũri mwĩroreri na mũthikĩrĩria mwende gwĩciria ona itirĩ irambĩrĩria gwĩcia nĩ hĩndĩ rĩu ciumĩte gĩathĩ nĩgetha ciũke cihagĩrwo nyũngũ nĩ hĩndĩ ĩrathambio nĩgetha mahiga mathagathagwo nĩgetha nyũngũ ĩigĩrĩrwo na nĩ ngwĩraga ngakwĩra wega mwĩroreri mwendi gatungu rĩ nĩ mũkenjeri na mwendi ũmenyi rĩ nĩ mwendi ũtaro ndũkĩreke tũmanie ikinya tũtarwo nĩ kahinda ka Reverend ndĩmũcokerie rũa na nĩ ndaigua onake ti mũrigĩrĩre mũno to kũrĩa angĩ ũngĩgweta rũa ũigue nĩ henũkwo ũguo rĩngĩ ũkaigua ngano wa mũngĩkĩ aca onake nĩ ndĩrona ndarigĩrĩirwo mũno nĩ ũhoro ũyũ na ngĩcoka harĩ we Reverend rĩ nĩ harĩ kĩũria ũkĩtwĩra mahĩtia rĩ ũtwĩranĩrie na ũndũ ũyũ ũmwe ta rĩu ũngĩũmba mũndũ rĩ mũndũ ũcio etanagio nawe ũngĩgũra mũgũnda rĩ mũndũ ũcio etanagio nawe ũngĩgũra ngari rĩ etanagio nawe nĩguo ũtwĩre atirĩrĩ ũgĩtwĩraga mahĩtia nĩ haha hokire hagĩtuĩka atirĩrĩ ta rĩu ngerekano njega nawe wĩtagwo Moses Thairũ ũrega gwĩtwo Thairũ Moses nĩki ta rũa nĩ rwaku rĩngĩ rũkũnjokeria rũa ekinjoke harĩa ngũtigĩire atĩ Ngai eguũragĩria andũ nao njĩra ya macokio kaingĩ marutaga igongona na nĩguo mũthuri auga makaruta igongona rĩa gũthathaiya Ngai kũmũcokeria ngatho ona kana kũgĩa ngwatanĩro na kana kũgĩa karĩko na hihi kana kũngĩgĩa kĩng'ũki njĩra ya kũhorohia ĩno anyita maũndũ macio atĩrĩrĩ na mũrũi nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ona no ũhonoke ko wĩ mũhonoku na nĩ ũraigua ciugo iria Reverend aratwĩra mwĩroreri
tatega maku so na nä ndårĩrĩ ciothe niguo iria ciandĩkĩtwo tũtũmĩre for example kĩrĩkanĩro yes kũngĩgeire maũndũ macio matano ndagweta nĩkwarutagwo igongona either nĩ mũndũ wĩyendeire kana Ngai agagĩathana niguo na ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo kuo matukũ maingĩ no harĩa mũndũ akiumĩrĩire noho agĩtũraga aca ona mũkabira tũraga harĩa imereire aca nĩ gũthiaga o mũndũ agĩkũraga no ũngĩrega gũkũra no gũkua ũngĩrega gũkũra ũtwarane na ũrĩa ũrathiĩ ũkĩũhegaga no gũkua rĩu rĩrĩa kwaumire ndũmĩrĩri ĩrĩa ngũkwĩrĩte ĩtagwo message to the congregation ya ĩyo yandĩkagĩrwo tondũ nĩ mũratũmire andũ kũrĩa kĩama kĩnene rĩ mũrathire mũracira atĩa nĩkĩo gũcokagio nĩguo na magathomerwo andũ othe yes na ũhoro ũrĩa warĩho nĩ kũgĩtwo marũa macio maugĩte portion nĩ augĩte maũndũ maingĩ mũno no ngwĩciria harĩa hatũkoniĩ ũmũthĩ nĩ haugĩte atĩ ũndũire ti mũru no kwĩ maũndũ mamwe thĩinĩ wa ũndũire twagĩrĩirwo kũmathuthuria tũtigane namo ta na ĩkaheana example ta mbũri cia kĩama nĩ wanyita nĩguo rĩu ũndũire ti mũru na ũhoro ũyũ wa atĩ nĩ kanitha ĩrahũra ũndũire ũcio nĩ tũbataire kwamba kwĩheria reke gũtinie hanini nĩgetha mwĩroreri aguũkĩrwo wauga atĩ maũndũ maya mathuthurio ũguo ti matiganwo na mathuthurio ti matiganwo namo aca mathuthurio kanitha yenyewe ĩgĩthomithia atungatĩri na aruti a wĩra ayo nĩguo ũndũ ũmwe mathomithagio key component ya gũthomithio na gũtrainwo kwao nĩ ũhoro wa maũndũ ma ũndũire nĩguo tondũ ndũrathiĩ gũtungata andũ maikaraga rĩera-inĩ nĩguo nĩ andũ mena mĩtugo yao na ndũrathiĩ gũkora andũ matarĩ mĩtugo nĩ andũ mena mĩtugo so no mũhaka ũkorwo wĩ na gĩtĩo respectful na mindful ya mĩtugo ĩyo so nĩkĩo kanitha yaugire maũndũ nĩ ambĩte gũthuthuria no rĩu nĩ tũrauga atĩ mathuthurio rĩngĩ na marikĩrĩte nĩgetha maũndũ marĩa matarĩ mega rĩ meherio maũndũ marĩa mega rĩ tũtigwo namo ũguo ti atĩ nĩ mũkana mekĩrire mũkana wa kuga atĩ athuri matigacio gũthiĩ mbũri-inĩ cia kĩama nĩ mathuthurio nginya harĩa tũkinyĩte rĩ nĩ mũkana wĩkĩrĩtwo nĩ mũkana wĩkĩrĩtwo tondũ kanitha ndũngĩrecommendera kana we encourage andũ kĩndũ kĩũru nginya hau tũkinyĩte no kũngĩeherio maũndũ marĩa mena thĩna rĩ hakĩrĩ thĩna ũrĩkũ atĩrĩrĩ tareke njũrie tondũ tabarĩra ĩno nĩ tabarĩra ya thũgũ cia bori he handũ ngwendaga gũcokia hanini njĩtĩkĩria tu nĩ wega thiĩ na mbere hĩndĩ ciothe wĩtĩkio ĩkinjuge na gĩthũngũ njoke ndaũre culture is the host of faith ũndũire nĩguo ũkoragwo ũnyitĩte wĩtĩkio ngũhe karũgano kamwe tu ũĩ na nĩ ũkoĩ mũno nĩ karũgano ka ũhiki ũrĩa warĩ Kana ya Galili gakoragwo ibuku rĩa Johana na njohi ĩgĩthondekwo na gũtirĩ mĩratina yahũthĩkire ũtanakinya njohi haha thutha rĩ mwathani nĩ athiĩ njohi yathira maĩ oria kana kwĩ kĩndũ kĩngĩtũmĩrwo erwo ĩhĩ hena maĩ ũrĩa wathoma nĩ maĩ ma mũthemba ũrĩkũ tatũthathaũrĩre gĩthũngũ kiugaga water for purification maĩ ma gũtheria matheragia kĩ atĩrĩrĩ kamũira tũtheretio rĩ kegũtunyerwa o hanini tu nĩgetha mwĩroreri akorwo aguũkĩrwo atĩrĩrĩ kanitha wauga ĩhostĩtwo nĩ ũndũire hau nĩ tũroka awa takindĩra ũhoro ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga rĩ na nĩ ũndũ njũĩ mũno mũndũ wothe wa kanitha ta rĩu haha twĩna reverend ũngĩria reverend mbara ĩrĩa ĩtũmĩte ekĩre kara nĩ ya kũrũa na caitani no ti ya kũrũa na kĩama ti ya kũrũa na athuri a kĩama nĩ ya kũrũa na kĩ na nĩkĩo kwĩrĩtwo kanitha mũthuri mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie Ngai wega akorwo na mũtumia ũmwe
na ciana njega niguo na kwendana na andu aitura ndagecirie undu ungi niguo ariganirwo ninga niguo na ninjue ni uthomete hau reverend niguo ngarigwo atiriri aya marabanga uhoro wa thuri ake amari kamarariganirwo turwaga na shaitani ithuothe ithuĩ tukoragwo mbara-inĩ ya kurwa na shaitani kurwa na ngoma niguo na twitikitie tari ni nditigirite reverend muno tondu to ni ndimuhe gitio muno ne munyinyi kuri ni niguo to ni njui ni mundu mugi niguo na ni kuri a kanitha aingi muno na bara ya kiama na ya kanitha ndingihotana tondu kanitha ni aingi muno marutite mburi niguo PCA muno Catholic na Orthodox na PCA ni marambiriirie ona tariu jumere ngi ni hari andu ana PCA marutire makiuga no mekuruta ona gwathiete tondu mabangire no makaru riu no rigo atiri ithu athuri ake amari tukuhura kanitha na no twi nao niguo riu hau magatwikira kindu ki njuge mburi ciake ama kiria gitumaga mburi ciake ama reverend ciendu ciathondekirwo cia kunyitania mugikuyu mugikuyu atuike kindu giki kimwe riu ingithie Nyeri riu twi nawe haha ukuona tari kuo gwitu tondu ni twanyitanirio niki kiama ndathie Mombatha ni takuo gwitu ni ukuigua makiuga wa Baraka tondu ni twanyitanirio niki mbara ino muona gigiuka tari mugikuyu arari kindu kimwe nyitanite piu niguo na manyitanagio niki kiama gigacoka mugikuyu agithondeka ni athondekaga kiama waruta mburi ya kiama uyu mwanake no ambiririe kurungwo mitugo ni athuri akorwo ni mwanake tore tugaikara nake thi tugakimwira mundu ndaiyaga ndanyuaga bangi ndateaga muka niguo menyagirira mutumia waku na nikio kuona kahinda kare gutanoka muno ria athuri maraikaraga na anake thi gutirari icokio cia atumia tariu tacitareiretu ara icokio icokio githeti nyingi muno na kana we na kana wathira bwini urakora kairitu kau akorio na twana tuigana twire kau ni gacokio niguo kana tiguo na ni undu wa kwaga guikara naki muthuri urutite mburi yake ama no amataro gutara nake gutara muthuri kihungu yone kaikario the ni athuri na kiama ni kingatanaga ungigia mitugo miuru ni ukuingatwo no menye wa ingatwo gutire kiama kingi thiini wa Kenya kiama ni kimwe niguo ndungiona gwa kurira na hihetia ungihetia utwirwo itwirwo ririo ritwi ungitwirwo no yo thaithane tondu kiama gitienda muhetie kiria mekite uria urari uhoro wa kiama ndakuhiriirie kiama kama bishopu maria makuhiriirie athuri a kiama aheani akirira kiama-ini na ni matuhunjagiria maundu mothe kiama ni githomagwo kirikaniro kiama ni kihoyagwo na kiama hindi iria mena igongona ona korwo ni tocio reverend kana bishop woka tuhoyaga maita kenda niguo na maita kenda ni mihiriga kenda ya mugikuyu niguo riu ngarigwo riu tugwika atia uyu urahura wa mbere ndarutite niguo korwo ni arutite mburi oke atwire nie kuma ndaruta mburi nyonete mahitia maya na maya niguo ani ambe atukuhiririe akuhiririe ki niguo muthuri wa kiama ndaraguraga niguo muthuri wa kiama ndathia kwa mundu mugo muthuri wa kiama ni muwi ndendaga mathiri tondu angimenya kana atunyite muthuri ungi mbia ni ingatwo ki niguo muthuri wa kiama agiriire guteithura ni muteithuri no ti muhurithanie na no ndirigite ringi reverend ngoiga atiriri na no nyende mwike research ona kuria kiama kiria kinene athuri a kiama tondu ni mamilioni riu ri niguo mutwirie kana hari umwe uri wanyitwo atharitie na mukawene tondu ni akanirio niki tareke tutanakinya hau abari kuringana na uria reverend egututaragiria haria ri tondu riu niho riu ndirenda riu oke riu atothore ri inyui mwita athuri a kiama ri ni ndeto riria yakunukire uguo ri ni mwaikarire thi mugicira mukwiyurania niki giatuma kanitha yuge uguo ni twaikarire thi na hindi iria twaikarire thi muthuri wa kiama ndaciraga na muthuri utarutite kiama niguo ndaciraga na mundu utarutite ki niguo ni twaikarire thi athuri na ni maikarire mari athuri makiria ma athuri 2000 haha Kikuyu na riria macirire ni monire mundu ucio no mamurekere tondu mundu ahitagio ni kwaga ki kwaga umenyo na akianirirwo na makianirira athuri ucio roigo uguo akorwo ni mumiru ni athie njuri njeke akore tutukanaga hamwe niguo no ni athuri ake na ndore hindi ngitwa Kimani
muthuri mundu athikiririe ingiuga Kimani ucio ni amenya ndetake weta Kimani kana Mugikuyu ingita na Unyango ni Mujaruo ni Mutiso ni Mugikamba koguo mundu eritwa gikwao na mitugo ya kwao tariu ndironire andu amegwitwo China haria mundu athikwo ni tiri athikwo ni tiri makenja bypass ri mokire na ndegwa na ng'ondu mburi magithenja na makiria makiruta igongona nigetha bareo ndikamani koguo andu me igongona ria atiriri awa magongona macio mararutwo ni nduriri icio ri ni turioka kumaria no ria marakorwo makirehe migiro thiini wa bururi na teri wake ni turioka guciaria na njira ya urikiru ndenda gutunya rwaro hanini tu nigetha tuigue Njoroge nake uria kuongerera nigetha riu tucokerie Reverend athie na mbere riu nieri ngadi gatagati kao no menya ni ndi haraihu ingitumũranwo hau ri ndiko mabura na twathi uru ndi haha ri radio gitwire tutiga menja yo horo ndithikiriirie ndi haha ri ndira ndina gutu gwa guthikiriria mutungatiri uria roiga niguo na ngathikiriria muthuri wa kiama uria roiga na kuringana na uria mutungatiri gukite ri ni kugite bitaria mbere ati maundu macio ni guthuthurio no acoka ekira kiugo kwa ndagika ino kwina mukana niguo koguo kindu kia mbere o rito rimwe kanitha ni tuite itua riayo niguo na ikoiga kuruta mburi ti kwega niguo ndacoka mwena uyu ri ni ndanjia kuigua agitara mawega na faida ya kuruta mburi niguo ndathikiriria faida ino ri na uria kanitha yugaga ri niguo ndirakora ni undu umwe tondu na kanitha-ini ri tiga kiria kimara mari gutiro githaria tondu nginya mawatho ma Ngai ni maragiria maundu mari niguo ni maragiria maundu macio na guku no ndirakigwo guo riu ri ndaikara ndi haha gatagati ri ngatukanirwo ndi mundu mwithi ngarigwo atiriri ni mwena wa kanitha ngurumirira ri kana ni mwena wa kiama niguo kia mbere nie kindu kia mbere nie njuu mutungati nie ndi Mugikuyu niguo na ngikorwo ndi Mugikuyu ri akorwo ni kuhonoka ri niguo ndi Mugikuyu ukuhonoka kana muhonoko koguo mbere nene ni ndutite kana ni ndugamirire kirira kia Ugikuyu tondu kindu kia mbere ndahonoka na ndariria hindi wengi niguo rwario rwakwa Ngai ndekunjenjia niguo tondu ndahonoka nyanjie kwaria na rwaririo rungi rwakuga atiri ndehera Ugikuyu na no kä å raigua Reverend wä ciugo aragweta cia å gä kå yå na ndikä ru må no na akorwo nä hä ndä ä ndathiaga gå kä rua rä niguo ndiaruire nä tondå wa kanitha one ndaruire nä tondå ndä Mugikuyu ndakinya gå thiä kå gå rana rä ngä racia ti tondå wa kanitha nä tondå ndä Mugikuyu niguo hau ndä tå nyitanä na tiwe Mugikuyu na å ndå ire wake Mugikuyu na å ndå ire wake nä hau nä getha ndä ratinio guo nä getha mwä rori na må thikä rä ria akorwo akä guå kä rwo atä wä Mugikuyu na å ndå ire wake nona rä u haha ngakä å ria atä rä rä kå honoka rä nä menye Ngai na menye Kristo å rä a warutirwo igongona nä å ndå wa ni nä å ndå wa mehia makwa that is na ndä Mugikuyu rä ndä na maå ndå marä a ta rä u må thä å guo na ndä må honoki rä ingä thiä hå re maitå kä u nä kä rumi ona ingä igä rwo moko nä må tungatä ri atä rä rä Njoroge å taigä rä irwo moko rä ta nyitä rä ra hau oro å guo mwä roreri na må thikä rä ria mwende wa ceceni ä no ya Gikuo TV nä ngwä ria ndakwä ra ici itingä hea na niä ngä rora wega na ngä kia maitho makwa nä ndä rona haha ta harä tahä kanio å tahä kio wariga waregeire mwä rä kana å tahä kio wariganä ire iganjo atangä korwo nä ng'aũko ya å cacu bå rå ngä-inä wa gä kwano
mwiroreri na muthikiriria mwende gatano gaka ngiri turi o haha tutiumete hana gutie kututhiete ici tukurunga kinyagia ikahea tukuihurire oguo nigetha nawe ri ugwate wa kuguukirwo Kanitha be ukoria ngahandake Nyageno ni rutiaro rwa bata kengei na nguona nikomeire matumbi mugwanjai tarika ni ndamathia 22 muthaiga na githi turugo na mugwire Tondu muheiba ni uri mwihirito gikajikia thaga na ngario ni ng'ang'i kahonokio runyaga hamwe na ruthuku kirumi ni giachania mbagathi mwing'ang'ia thago-ini ya mathioya hethuko ni ikunu mĩri-inĩ ya mũgumo kĩũga gĩa thagana kĩgongona kĩa ndũire kĩrĩ nda ya hiti gĩcingo kĩa ngamini nĩ ithendũ rĩa ngumo Yuri na kiko nyongo ya ngugutu Girinwe riguthugwo ni ithanta ria nguyu Ithare rikuguka hethuko mugumo Mukararia wakatia nyanake ni mbogo Tondu ni twaimira inie ngoro turi aruna Awana wanyumiria mikiha ya igiria Katutira boi nengetheire thikira Motherio kĩgara magwatĩro nĩ ikinya Ndaeno nĩ kanginya kũrĩ no tenderũ Nyũngũ-inĩ ya mbarĩki ihwa-inĩ rĩa nduma Mwamuko mũhĩrĩga mbarĩ-inĩ ya nyũmba Ira-nĩ rĩa Gĩkũyũ rĩkanĩrio Embu Rĩgatĩrio irĩma-inĩ iria nĩ cia Mĩrũ Rĩgathayio nĩ ikamba rĩtirĩtie rigĩ Kanua kanina be ũkoria ngahandake